Kamande wa Kĩũi no arathiĩ na mbere gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwake rwerũ, na Baby Tops nĩ akorwo akĩmũnengereria advice o rĩrĩ akorwo akĩnengerwo ndũmĩrĩri kuma State House. No itanakũgũithĩria ici makĩria, ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Baby Tops akorwo akĩarĩria Kamande wa Kĩoi o rĩrĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩkiuma State House ikĩrorio kũrĩ Kamande wa Kĩoi nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ arakorirwo akĩrekereria, na ndũmĩrĩri ĩno ĩrakorirwo ĩkĩnengererio Kamande wa Kĩoi hĩndĩ ya memorial service ya brother to Karagu Muraya kuma kũrĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na President Ruto. Nataka kuwatuma nikiketi. Kuna musician anaitwa Kamande wa Kioi. Si ameimba wimbo? Sasa kuna watu wanamwambia, ulipewa pesa na rais 2 milioni ya kwenda kupona, lakini umeimba wimbo ya kumpiga. Mimi naambia Kamanda wa Kioi, usisikize hao wanakuambia hivyo. Rais hakukusaidia ndio uimbe wimbo wa kumsifu, alikusaidia ndio uende utibiwe. Kama umetibiwa na sasa uko na nguvu ya kuimba, tafadhali imba na uimbe ile wimbo ambayo roho yako inataka. Kama umeona wimbo ambao ni wimbo ambao ni wa kupiga rais, ni sawa. Ukiona ni wimbo wa kumsifu Mungu, imba, ni sawa. Ukiona ni wimbo wa kusifu rais, imba, ni sawa. Lakini most importantly, uimbe. Usikuwe ni kama wale watu wengine wanasema ukiona Karango ama uone Martin wa Janet, mutoke, msiingie kwa concert zao, muwafute kazi. Kamanda wa Kioi, please sing with your heart and soul. Na ukipata shida tena, nitafute mimi, uko na namba yangu, tafuta Morigo, uko na namba yake, tutakusaidia. Because our assistance is not based on who you support. It is based on the principle that we need to assist you. Mungu awabariki na awaweke. Asante. Baby Tops na Gathemba makĩarĩria Kamande wa Kĩoi, mamwĩra mbeca icio kũratuĩka aheirwo ciarutirwo kĩondo-inĩ kĩa mũingĩ, koguo andũ matige gũtinda makĩmũhe ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ, makĩmũkũmithagia atĩ nĩ aheirwo kanyamũ na koguo nĩ ara pretend nĩ ũndũ wa kũruta rwĩmbo. No mwena ũyũ ũngĩ akoretwo akĩandĩka message akĩhoya ũteithio kuma kũrĩ president na andũ a hakuhĩ nake. Koguo Gathemba akorwo akĩra Kamande wa Kĩoi ndagetigĩre, ndakagũagũe, tondũ icio nĩ mbeca ciaborirwo kuma moko-inĩ ma mũingĩ. Ndigũcitenderithia makĩria hau, ndiũĩ maku nĩ marĩkũ megiĩ Kamande wa Kĩoi, na gũkũ kũragĩtuĩka nĩ ahoire mbeca, ningĩ aroka kũruta rwĩmbo rwa kũgũtha president. Tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section. Ũka make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyagĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na our next one.